kene dene wodwa uka kihumo yito kia moge koyo orena ni muthamaki chogno chogno kana titi na ngaigwa wega muno ngithania na uhoro cio wothe goka wega muno twina kinyanya kenywa yake nda guko no uhoro cio wothe goka wega muno na ndiwe kana ndingihota gukuera video haha iguru nigetha wionere wone uria irima cikarite na rithayo Wada kura na ya mungurwa maliko na ikwa mwena jari ake mungia kyo ya yetuwa kura kura deko wea raime raiye ya mwere kwa yake mera kekuwe ya jare kwa yake mera kenene Magetha magetha kayo ya mberwa Kekoyo na mobi nige maikara Makie odiarwa aile tunkeda Nana kekenda make ikitanio Neo mbira Nero ya Nesi umbeje Kondo mati uragia wakono Gaulia oingira tonyamurata Umete kwa mumbi mazina ndure Kaimosiere u nyumba ya mumbi Tugai ya dimos ya mwene nyaga Tuileme kerumila unamurikio Tuide ye kaneros ya mwene nyaga Gai Dai, dadai ya gai dai. Mogar wa wito dai, dadai ya gai dai. Dai, dadai ya gai dai. Gida chuke horo dai, dadai ya gai dai. Dai, dadai ya gai dai. Moruku mwene hinya wothe. Owe mwene nyaga, neidwe jiarwa siyaku, siyage koyo na mobi, maide maito makoro, o marea mwaigwitha netie, mokagea na adogo mata, ya hakuhe mono, egage kora, ega tueka abiriti ya hakuhe, neidwe tuoka, gogo dadaya, gogo shokeri ya gado, neodoa tugi waku wa magegania, Ogato hebura, toka hada, murugu mwene hinya wothe, ogato hebura, nyamahio makona gea korea, guatona gea konywa, guatona nyamo siageza kababa ito ne dai, dadai ya gai dai. Dai, dadai ya gai dai. Wago shokeri ya gado rege, nego tomato kinyage ikarogeke, murugu mwene hinya wothe, Kereke humo gito morugu mwene hinya wothe Mereka keda moyoru morugu mwene hinya wothe Ate toge kukenera Neore oto tugete Orato tueka nirie kere tikia duma Na waloka goto riga riga Toala hoka Kuma ngogo na ngogo Wato gatageria Tuage okage ikarogeke Oto giteire Kogelela kere makere oto gela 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 kugederu Ogoka gotorora, kiregea kireja gafaba wito nezai, dadai ya gaidai. Dai, dadai ya gaidai. Ogato tugana kemela, ogera irakea jahe morugu mwane hinya wode. Ogato nago agato gitera, na uosia oru, ogera irakare matora. Kere biro ilo guata motaboro ko anyadaro afafa wito ne dai, dadai ya gai dai. Dai, dadai ya gai dai. Wage go shokeri ya gado, tuwe ni heti ya mono morugu mwene hinya wode, o tadada ya ogepe, o nakana muera wa iria, toge go zaida ne odo wada siyaku, maria toge ko tuwe keta,
tukaganwo nawe utuike wa gutuhoroheria na undu wa tha ciaku Murungu mwene hinya wothe na nigetha uria wothe tuguika igongona-ini riri ria maithe maitu utuike wa gukinyanira Murungu mwene hinya wothe thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai tukiri haha na gikuyu na mumbi Murungu mwene hinya wothe turehete mugaciko niwe muru wa Jehia tukamwita kahwaiti tugiguthaitha ni undu wa ugo wake wa unyugi Murungu mwene hinya wothe ati Murungu mwene hinya wothe we utumuhete ndumiriri ukiugaciria Murungu mwene hinya wothe Murungu mwene hinya wothe tugagiguthaitha ati aria othe magukiigua ndumiriri iria kurekereria igie na kanya ngoro-ini ciao Murungu mwene hinya wothe aria othe nao makiri haha makimuteithia kuhanda mbeu ino Murungu mwene hinya wothe na ithuothe to gutiri utakiri na ugo wake onao mateithie makahota kugetha ugo-ini wao gwata mugaciko akigetha baba witu ni thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai twage guthaitha na tigugwatha twagwatha uririkane mihiriga kenda muiyuru ere ni umba ya gikuyu na maitu mumbi Murungu mwene hinya wothe aria mari Murungu mwene hinya wothe ukimatuge umagacirie amwe aitu makoretwo mena mirimu angi mena ndwari amwe magagia mbia magathie thibitari na magakoma kuo angi magakorwo me mici-ini to matiri mbia umateithie Murungu mwene hinya wothe matuike akuhona Murungu mwene hinya wothe na ithuothe tugacire tuika wa kumatumira mureki umwe thiini warekio ngiri nao matuike akumenya uma ndatucoke kihumo gitu tutuike akuhona baba witu ni thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai tugage guthaitha uringi Murungu mwene hinya wothe ni undu wa bururi uyu witu wa Kirinyaga makiria riri turorete ituika ria wathani wa bururi Murungu mwene hinya wothe tugagiguthaitha ndukareke kugie na uitangiki wa thakame utuhe mutongoria Murungu mwene hinya wothe uria ukugacira na uria ukugia na ndugu nawe na ukuririkana andu aku athure mari nyumba ya mumbi mihiriga kenda muiyuru gwata Murungu mwene hinya wothe ati mukunyitanira atume kigongona giaku gigacire baba witu thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai nao aria mari iti-ini mari muru wa ngina gwata muru wa Ruto ona aria othe mateithanagia nao tugagiguthaitha umahe thayu umahe ugi na umahe wendo wa bururi na ugacirie utonga uigithia gwata wonjoria wa bururi uyu na niguo kaigua na gaicukuru kerahire gukorwo bururi uyu baba witu ni thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai tugagigucokeria ngatho tugikwirira ati ona rigicoka ngo-ini no turicoka haha turore Kirinyaga o ta uria maithe maitu maroraga mambararitie moko mao na maitu manereirie irathimo ciao tugigucokeria ngatho na mugambo munene tugikwiraga baba witu ni thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai thathaiya Ngai thai thai thathaiya Ngai thai nakio Kirinyaga giaku githeru kirogwataira kirogwataira baba Murungu kumutumithiria rugathi na mubati gwikira inyaruruma wainamurire ciari muinamo ngiriiga kindu ndiroragire uyuyu nenjitererio maimera mutwe na moko njagaiana kuoya kauru ngamiikiria rukiri uyuyu
ikenda wakahe na wakaire tuwakura angira musie are iya iya Morugu ni adhaidio Niyamu minatama ya gekoyo Na inywe O laima Dai laima Niyamu gaino urea watene Damo yoru kena Niyo marino radhi Wange ilega keda Moyoru na inywe O laima Laima, nyambuga ina urea watene Oh, wane ilalito Tara ilone kai Togo tora tora gete Oh, laima, laima Nyambuga ina urea watene Oso kenye onoye Ola toa ironde mwene nyaga Oya ima Laila ima Neamuga ino ulea watene Ebebe ikerumi Lau na megio Oya ima, laila ima, neamunga ino ulea watene. Adanjwe noke nire, are mario kopoine, mamenya madani mamurunguna inye. Oya ima, laila ima, neamunga ino ulea watene. Aiduene toso kinia Laila laia gai Laia gai wakele nyagana inye Oya ima Laila ima Neamuga ino urea watene Bye Beba ayo Bye Yo to mwela ni to akija gikaro kingi nguo kitu na guko kuri uya uthugirwo muthiri wa guko na ndewe okohete eta ubacho Ndita muthamaki chogno chogno kana TT musera wito TikTok kana TikToko ndita muthamaki chogno na guko gwitwo Instagram na Twitter ne @presidentkiruma YouTube ne thigira patogno ndikwenda gutera kwenda gukinyoro hau itukwaria mathamacio makinya reke twiregane na ni thayo